Grace Wangui na Anne Wambui ni amwe ya ahũri biacara arĩa mekorete hatĩka-inĩ thutha wa biacara ciao gũbunjwo na indo ciao kũiywo. Wangui ũrĩa ũrarĩ na biacara ya hardware atigĩtwo agĩtara hathara ya makĩria ma ngiri 400, nake Wambui hathara ya makĩria ma ngiri 100. Ndahigĩte mũrango ũcio na kuburi 5, hena nginya roko kwanja nĩ kũmunya mamunyĩte na kuburi magatinia magathiĩ nacio, na nĩ maiyĩte indo cia mbeca nyingĩ mũno, ona itangĩhota ku account thaa ici tondũ indo cia hardware indo ciĩna mbeca nyingĩ. Makua taps, makua gate valves, makua sinks, extension, shower, nginya tũthimũ ndĩrendagia. Hathara ĩrĩa ndĩra incur for now it's almost 100,000 plus. Masika Kaina kĩarĩ na nduka ya kwendia nguo na kuma aiywo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ ndaigana gũkĩra rĩngĩ, rĩu agĩcũngĩrĩrio kwendagia nyeni. Mimi nauza sukuma juu sasa, stock yangu yote iliibiwa, ikabidi nirudi zero nianze kuuza sasa manguo. Na kumekuwa kubaya sana, wamevunja kila mahali, so wanaturudisha nyuma. Unaona tũrĩ arakaru in fact tondũ tarĩu gũkũ mũndũ araiga wĩra orĩrĩ wathiĩ gũtherema ũkaiywo. Wagi wa ngari ya borithi nĩ ũndũ ũmwe maugĩte ũcũngĩrĩirie wĩici ũyũ kwĩhĩrĩria, kuona maabitha borithi matihotaga kũhũra mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa ekinaĩ makoragwo wĩra-inĩ, rĩu magĩkaĩra rũhonge rwa ũgitĩri kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Kũria Bwana Matiang'i atuongerere security nĩgetha tũhote kũrangĩra andũ aitũ na ithuĩ enyewe tukorwo nĩ tũrarangĩrana o ithuĩ enyewe. Makĩnjia rĩngĩ mweri 9 makĩhata kila kitu, ona ũmbie ĩyo ĩngĩ ndĩ nayo weta thigari waciĩra cioke ikauga nginya no ciĩkĩrĩire maguta nduthi ũgacikua ũgacirehe nginya gwaku, gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Ũthĩ nĩ tũkwĩbanga, nĩ tũkũgĩa na vigilant groups, ona korwo thigari tigũtũteithia nĩ tũgwĩteithia. Maugĩte nĩ manogete gũtinda makinyarirwo na ũguo makinya maga gũtacũkio nĩ mekwĩyoera watho moko-inĩ. Rĩu nĩ tũnogete tondũ rĩu rĩ gũkaiywo ũmũthĩ tũgetana tũkandĩkithia statement, ona wathiĩ harĩa kũ report makwĩra tũrĩhĩre nduthi tũke tuone, akandĩkithia rĩu rĩ tũgwĩka atĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.